Good, thank you, thank you mũno mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ndakorwo ngĩheo history ya Ruiru nĩ mheshimiwa Simon Kĩng'ara atĩ Ruiru yaumire Gĩthũngũri. Ah, na nĩkĩo Ruiru ĩkoretwo na hatĩka, koguo ti kũrumwo Ruiru yarumirwo nĩ alignment iria ciekirwo Ruiru ĩgĩkorwo ĩtarĩ thĩinĩ wa kĩndũ ingĩta viva, tondũ ũtongoria wa Ruiru tene waumĩte Gĩthũngũri. Na rĩu Ruiru nĩyo yarĩ mũico, nĩyo yarĩ mũhaka-inĩ wa Mũrang'a na Ikamba-inĩ na Nairobi. Koguo ũtongoria wa Gĩthũngũri gwakũrire na kũu Gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩrĩa kuonekire nĩ kũranjia kũgĩa na andũ aingĩ, ũtongoria wa Ruiru ũkĩgayanio nĩguo wetirwo Juja, no obici ciathire Thika. Ũguo nĩguo ũkũria ũkiuma na Thika ũrorete na Kiambu na Juja, wakinya Ruiru ũkĩhotoma. Ũtongoria ũngĩ naguo ũkiuma Nairobi ũgĩkinya Kasarani. Rĩu rĩgĩtigwo ta Rĩgĩtigwo gĩcigĩrĩra. Harĩa No ũguo, rĩu tuge rĩu thĩinĩ wa mĩaka ĩno 7 ĩkoretwo ho, Ruiru nĩ yatuĩkire ta itũra rĩa mbunge, ũndũ ũngĩgaĩrwo mbeca ciayo na ũndũ ũngĩkorwo na mũtungati. Rĩu toguo ndĩ ndungata ya Ruiru hau. Ona nĩho gũtuĩka- nĩkĩo na maũndũ maingĩ tũkũgeria rĩu gũcenjia. Ona gũtuĩka tũbeca nĩ tũnini. Tũbeca nĩ tũnini, no nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũrageria gwĩka noguo mbeca ci nini. Haya. Rĩu rĩ, ũguo andũ marĩ aingĩ rĩ, githĩ toguo insecurity ĩgĩkĩte atĩ mũreka atĩ ũhoro wa security tondũ andũ maingĩha ningĩ? Okay, nĩ ndĩrahũrĩirwo Na hĩndĩ Ruiru gũtathiĩkaga. Nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ haha ĩtagwo ya hinahi nĩ Nyox, na ndikuga nĩ ũru tondũ nĩ wega kũheo challenge nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki itũra-inĩ rĩa kũrĩa Gĩthũrai, na ngĩmwĩra mahe wiki 2 nĩ ngũkorwo njakĩte police station Gĩthũrai nĩgetha tũheo thigari na nĩgetha tũheo kinya ngari. Na nĩ ngũcokeria andũ akwa a committee ya CDF tondũ nĩ marekire ũguo na ihenya mũno, na nĩ tũrakire new police station ĩrĩa ĩkũhingũrwo next week na ĩrĩa ĩkũheo ngari na ĩheo thigari. Koguo ũhoro wa security nĩ tũgwĩka na nĩ tũgũcoka twake borithi ĩngĩ harĩa hetagwo Mwĩhoko, tondũ nĩ twahingũrire Eastern Bypass iranyitana na Ruiru nĩgetha na Ruiru nĩgetha jamu ĩnyihanyihe. Koguo na hau nĩ tũraka police station kwambĩrĩria mweri wa ĩtatũ. Ah, thank you. O ta ũrĩa Koguo nĩ ngugĩte. tũgũthiĩ tũgĩteithagia ũhoro wa Thank you, thank you security. mũno, thank you, thank you mũcimo. Ta ũrĩa ngugĩte, ndigũkũritũhĩria ciũria niĩ tondũ nĩ ndĩraigua tha ndarora andũ arĩa ũkuĩte. Thank you, Pastor Haruni Mwangi o kũrĩa Bungoma, ũrauga show ya ũmũthĩ nĩ ĩrakuoya, nĩ ĩra educate andũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩria na magathĩti. Ũrauga show nĩ njega, show nĩ biũ, nĩ ũrathiĩ ũmenyete maũndũ maingĩ. Mĩradi ĩrĩa wĩkĩire andũ a Ruiru kana maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩkĩra andũ a Ruiru, mheshimiwa, no nyende ũgwete maigana ũna na ũrĩa andũ mekũgunĩka. Okay, thank you mũno. Na ũrĩa njugire, nĩgetha rĩu ũhote gũteithĩka, ndũngĩrora mirioni iria 100. Koguo ũrĩa twekire ta rĩu Ruiru nĩgetha ĩtuĩke ya gũikara ũguo na ĩkorwo na ũigĩrĩrĩku, ũrĩa twekire, mĩgũnda mĩingĩ ya Ruiru ndĩrĩ title deed. Koguo nĩkĩo twarehire land registry ĩrĩa twathire tũkĩgĩra bairũ cia andũ aitũ iria ciarĩ Kiambu, iria ciarĩ Thĩka na iria ciarĩ Gatũndũ, tũgĩcicokanĩrĩria bairũ 100,163, na tũgĩcoka tũgĩka nyamũ ĩtagwo land clinic kũngania mathĩna maitũ, na tũkĩheo mathĩna 32,000. Na thĩinĩ wa mathĩna mau 32,000 nĩ tũhotete gũthuthuria mathĩna 22,000, na rĩu njikarĩte thĩ haha nĩ tũhotete kwandĩka title deed 9,000 iria tũkwanjia kũheana andũ kũrĩ andũ. Nĩguo, nĩguo. Tũgĩcoka tũkĩona nĩgetha ũigĩrĩrĩku na ũhoro wa succession ũkinyanĩre, tũkĩrehe law court ĩrĩa igoti rĩa Ruiru, tondũ na igoti gũtiakĩrĩ. Rĩrĩa twambire na magistrate ũmwe, na njokeria andũ a Ruiru na thirikari, tondũ rĩu twĩna magistrate atatũ. A week ago nĩ twahingũria court 3 nĩ ũndũ wa andũ gũtindaga maikarĩre kũu mahiga igũrũ matiraheo huduma, ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Tũgĩcoka tũkĩona Ruiru kwĩna andũ aingĩ mũno ethĩ, tondũ nĩo mara, tondũ na ndingĩkiuga wĩ mũndũ mũkũrũ na nĩwakĩnjĩra wĩna interest. Tũgĩcoka tũgĩaka technical institute ĩrĩa ĩkũrĩka mweri wa Juni nĩgetha ciana citũ igĩe ujuzi wa kũrutaga wĩra kũu iganda-inĩ, tondũ mathiaga gũkorwo marĩ andũ a moko. Ũyũ tondũ wa kũgeria kũrehe ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa Ruiru. Rĩu kĩrĩa ngwenda andũ a Ruiru mũhoe na hote nĩ kũrehe Huduma Center nĩgetha ciana citũ igĩe na document cia thirikari iria ingĩtũma marute mawĩra marĩa magĩrĩire. Koguo ndĩreciria tũgĩkinyia mweri wa ĩtandatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩaka Huduma Center Ruiru ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ supermarket ya maũndũ ma Nĩguo, thirikari. Tondũ makĩenda indo icio mathiaga kũ? Makĩenda ibandĩ? Makĩenda ibandĩ, makĩenda ũhoro wa birth certificate nĩgetha mwana ahote kũregister kĩgeranio, no ũthire ũkare raini Thĩka kana ũthiĩ Nairobi. Haiya. And yet ũthuranagĩra kũu na ũrĩhagĩra igoti. No nĩ wekire wega kũrehe ũhoro wa mĩgũnda. Rĩu ũndũ ũngĩ ingiuga na ndĩraigua ngenete na ngaigua nĩ ũranjaka nĩ kũnyitithania Ruiru na Rwai, tondũ ũngĩrora harĩa Gĩthweri roundabout nĩ hakoragwo na jam mũno, na nĩ tũrahotire kũthaitha nyũmba nene na maretĩkĩra na maratũhe mũgũnda makĩria ya ĩka 5. Ũrĩa ũranyitithanirie Ruiru na Nairobi mwena wa na kĩanda, atĩ to mũhaka ũke Gĩthũrai roundabout, rĩu wĩ mwĩhoko nĩ ũkũnyita ũguo ũnyitane na Eastern Bypass. Na ũcoke ũririkane Ruiru thoko nĩ njake na thoko rĩrĩ nĩ ndĩku, ĩrĩa tũraheirwo mbeca nĩ World Bank nĩ ndĩku, yetereire mũtongoria wa bũrũri oke ahingũre. Na thoko ya Gĩthũrai, na mũtige haro, mwambe mũkirĩrĩrie, na thoko ya Gĩthũrai nayo nĩ ĩkũrĩka anytime, kũgĩe na ũigĩrĩrĩku. Nyũmba nene tũtinanyita wega hau wauga nyũmba nene ĩramũhe mũgũnda. Nĩ nyũmba nene. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ĩyo nĩ nyũmba ĩrĩa nene. Oh, ĩtagwo nyũmba nene. Ĩyo nĩ nene. Haya, thengiũ. Hena rĩrĩ kĩũria gĩoka, he kũndũ gwĩtagwo Kĩũ. Wambũi wa Gĩthũrai aroria Kĩũ rĩ, nĩ wameria nĩ ũkũmakĩra cukuru. Gũthiĩte atĩa? Tondũ andũ 500,000 ndĩrona ciana no nyingĩ irabatara. Thengiũ mũno Wambũi wa Gĩthũrai. Nĩma nĩ ndameria nĩ ngũmakĩra cukuru, na by the way nĩ ndĩrambirie cukuru njerũ kũrĩa Mwĩhoko, kũrĩa handũ hetagwo Mũtuya. Thengiũ mũno, nĩ tũraheirwo mũgũnda ĩka 6, ũrĩa ĩka 1 tũgwaka police station kwambĩrĩria mweri wa ĩtatũ, nĩ ndauga ũguo. Na rĩu thaa ici contractor e site ageka primary njerũ kabisa kũrĩa itũra rĩa Mwĩhoko, na kuma hau tũgũcoka twake primary ĩngĩ njerũ kũndũ gwĩtagwo Kĩũ, parĩa gwĩtagwo Manguũ. Na kĩrĩa gĩtũmĩte Wambũi tũrege gũkorwo tũgĩaka cukuru ĩyo nĩ ĩnyitanĩte na rũĩ, koguo no mũhaka tũheo marũa ma NEMA. Ĩrĩa ya Mwĩhoko ĩ handũ tambarare, tũtiranindaga mahatĩka nyingĩ, nĩgetha tũgĩe na mũhaka wa maĩ, tũtigathũkie mazingira. Na immediately twaheo certificate nĩ NEMA, no kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria primary school njerũ kũrĩa Mwĩhoko, ĩteithĩrĩrie ũhatĩrĩrĩku wa kũrĩa Gĩthũrai, Mwĩki na Kimbo Primary. Good. He barabara Memburi, Memburi nĩ gwaku. Barabara ĩyo tuĩkanĩrie itũra rĩu thĩiniĩ rĩ, ĩtũraga ĩragwo nĩ gwĩkĩrwo rami. Thengiũ. Ũrĩa ndekire mwathura wa Mbũi na andũ arĩa angĩ mwathurire, ndambire gwĩka audit ya maũndũ mothe ma Ruiru, na Ruiru tuna shortfall ya kilomita 60 kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ, na njokerie kura ngatho tondũ nĩ twaheirwo mbeca cia gwaka bara ĩyo, na anytime contractor nĩ mũkũmuona agĩthondeka barabara ĩyo ya Membure inyitane harĩa Tatu City. Koguo ũhoro ũcio ndĩnaguo mũno. Ona yo ndarĩ kũrĩa kwa ministry na ngĩtindĩka ũhoro ũcio nĩgetha contractor oke mbura ya mweri wena ĩtanambĩrĩria. Ruiru taũni naguo atĩa? Kwĩ rũkũngũ rũingĩ mũno na nĩ taũni. Kamau nĩ totaũkaga Ruiru. Nĩ ngwenda ũke Ruiru rĩu na ũke na taritari. Ruiru taũni already nĩ twaheirwo mbeca nĩ World Bank, na ngĩrũgama kinyi na ngiuga mbeca icio ciambe ciĩke Ruiru taũni rami, ũthiĩ ũke na Ruiru na taritari no gũkorwo ũgũthiĩte wega tondũ rĩu kwĩna Haya, na ndũgakue ngacibũ, gũtirĩ na rũkũngũ. Ndiĩrĩga taũni. Rĩu ndũgoke na Thiaga ngacibũ. mĩgũnda-inĩ. Ĩĩ, ũke na gacati ũguo, kũu rĩu gũtirĩ rũkũngũ. Rĩu we nĩ history ũrarehe. Na nĩ njũĩ andũ no mekũnjĩra ũrĩa Morie we nĩ history ũrarehe we. Kau nĩ kega. Anyway, nĩ ma ndiĩrĩga Ruiru taũni, nĩ thiaga na kũu Actually andũ mĩgũnda-inĩ. A Ruiru, nĩ mũĩ kwĩna hatĩka mũno hau Ruiru town. Twagiana na mũndũ wĩtagwo Kera, nĩ bara ĩyo itũ ĩkoragwo C63, na twageria yo nĩ Keniha nĩgetha yarame, tondũ rĩu twĩna ngari nyingĩ. Haya, thengiũ, twĩna Na ndagĩka ngari 3 icio cirehetwo tũrĩkie. nĩ maũndũ maũndũ marĩa tũrehete wabici icio ndagweta igĩrĩ ithatũ. Tũrakorwo na mawakiri erĩ, ndetire mũcemanio wa kũnyuania cai na mawakiri, marokire mawakiri 28 arĩa mahingũrĩte mawabici. Aya, ciũria igĩrĩ tũrĩkie tondũ twĩna ndagĩka 3. Hena ũhoro nĩ ũkũgeretie kwaria ũhoro wa youth. O ũguo andũ aya marĩ aingĩ rĩ, rĩu no nguona youth ĩrĩ kuo kwa ũingĩ, na tũronire tũgĩthoma ngathĩti Kenya harĩ andũ 10, harĩ youth 10, ana matikoragwo wĩra. Nĩ ũkũgeretie kũhutia ũrĩa mangĩteithĩka youth ya Ruiru Nĩho marĩ. Ngugĩte ta Ruiru kwĩna nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku wa mĩgũnda, no twambĩrĩrie nyamũ ĩtagwo blue economy, twake ports, ciana citũ irĩithie thamaki kũu. Nĩ ndaiga, nĩ twarĩtie na Munya hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mwena ũyũ ũngĩ, na nĩ ndageria kũnyitana na minister ũrĩa ũrokire, maranjĩra njarie mũgũnda ĩka 10 nĩgetha matwakĩre kũrĩa kũngĩkorwo na light industries. Ũhoro ũcio ndĩnaguo na ndigwĩtĩkĩra mwaka ũyũ ũthire matatũhete. Na isitoshe, youth twĩna bata mũno na inyuĩ. Nĩ mũĩ harĩ mbeca iheanagwo cia youth na tũtirĩ twaheana. Nĩ tũkũheana mirioni 5, tondũ ũrĩa ndekire ndanjire gũcaria ũrĩa mbeca ici ciaheanwo na itiacokirio, na nĩtũhotete kũngania mirioni 5, na atumia nĩ tũmahete. Kuma ndathurwo nĩ tũmahete mirioni 75, na mũthiĩ na mbere na gũcokia, tondũ target yakwa nĩ mirioni 100. Haya, itanaima thengiũ, gĩthimi. Thengiũ. Ndaumĩra nĩ ngwĩkĩra tũtaratari thiĩ Ruiru taũni. Tũkĩrĩkia, ũkoragwo Tangatanga kana Kiereweke, na hĩndĩ ĩno Nyoro ĩhĩtithagio gavana wa Kiambu rĩ, inegene rĩu rĩarĩ rĩakĩ? Thengiũ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa nĩguo niĩ ngoragwo ndĩ wa Kenya mwena yothe, hatirĩ mwena itarĩ, tondũ ta rĩu ira nĩ ndĩrarĩ Safari Park, nĩyo ĩkĩragwo nĩyo wa Kĩgweta. Niĩ thiaga handũ hothe gũthikĩrĩria, tondũ ingĩrega gũthikĩrĩria mĩena yothe no ndege kũmenya ndĩkũ. Ũhoro ũcio wa Kiambu, nĩ ndathire igongona rĩa Nyoro, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire thiĩ igongona rĩa Nyoro nĩ gũkorwo atĩ niĩ ndĩ wa Kiambu na nĩ gavana wa Kiambu wehĩtithagio. Ũhoro ũcio kweragwo nĩ kwarĩ na inegene, andũ acio maragia maugaga nĩ athire, tondũ niĩ igongona rĩathira Nĩ ndathire tondũ nĩ ndoka gwa Kenya Power, nĩ ndauga nĩ tũhetwo transformer kĩrĩa 15, no mũhaka nũmĩre nĩgetha thiĩ macinani na andũ a mũndũ gwĩtwo Gatong'ora mũgĩe na subira. Nĩ twaheirwo transformer nĩ itingĩ gũtũrara, itingĩ nĩ cokire nĩ gũthiĩ. Koguo rĩrĩa andũ maiguire atĩ ngĩtwo njarie, maugaga nĩ thire, of which nĩ ndathiĩte. Ĩni. Thank you, thank you, Ndiarĩ mheshimiwa. kũu. Ona gũtuĩka ona ithuĩ tũkwagĩrĩrwo tũkũhe mathaa 4 tondũ Ona inyuĩ mũra ũigĩrĩrĩku ũkĩambĩrĩria wambĩrĩrie na gũkũ kwanyu. Ona ithuĩ Tondũ ndũngĩũka kũhe mathaa ũndũ ũmwe na Ramu na no ũrathoma haha Ramu ũrehwo rĩu no inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũnjaka ona inyuĩ. Tũkĩhonjia arĩa angĩ ndagĩka 20 tũkongerera times Of course, four. nĩgetha mũkĩgĩe na equal representation. Nĩguo, nĩguo. Na nĩyo ũrahoya we kũu yagĩrĩirwo kwambĩrĩria nawe o ta kwĩragwo security nĩ ambie nawe, amba wĩhũgĩre wone nĩ mwĩ nake rĩu nawe Aya, ũgakĩhega aya, nĩgetha ngakĩhota kwaria. Ruiru, by the way, kũndũ gũkũ ndagweta kwĩna kuma wodi 4, wodi 3, gwakwa kwĩna wodi 8. Rĩu koguo hena wodi ta 2 kana 3 itanahutia. Wĩna mũrigo No mũritũ. mũndũ ũrandora nĩ Kamau ti Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara. Uga ũhoro. Niĩ wa mbere kĩrĩa ingiuga, nĩ tũgĩe na ũigĩrĩrĩku na toguo ndamwĩra Kenya ndĩthiĩte ũru. Nĩ ũũ ũrĩa kwĩna hatĩka nene na mũhoe mũno, ngigĩ itigagĩũke Rũirũ tondũ cingĩgĩũka Rũirũ nĩ twathira. Njuge atĩ maũndũ maya mothe mũrona, we ũngĩrũgama ta mũndũ hatirĩ kĩndũ gĩgũthũka, na nĩ ndamwĩra Kenya no ĩrathiĩ wega tondũ ngĩkorwo nĩ tũrahotire kũhĩtũka kinya Ethiopia ĩrĩa tũretigĩraga mũno, nĩ atĩ wĩra ũcio ũraruta nĩ ũrateithia bũrũri witũ. Na mũnyitĩrĩre atongoria othe arĩa athure, arĩa amũre othe mũmanyitĩrĩre nĩgetha mũtongoria ahote kũruta wĩra ũrĩa we wamũheire. Thank you, thank you, mheshimiwa, asante sana, thank you nĩ ũndũ wa gũka. Etagwo Simon Kĩng'ara, nĩ mũmbunge wa Ruiru na nĩ marũirũ kũrĩ andũ aingĩ. Ndiĩrĩga kuona SMS nyingĩ ũũ gũkũ studio, ciũria, ndũmĩrĩri, congratulations, maũndũ matiganĩte. Thank you. Ona Inoro nĩ rĩroragĩrwo mũno Ruiru. Thank you, Inoro nĩ thank you, rĩega. thank you, mheshimiwa. Inoro nĩ Nĩ ndanũti ũguo waiga, we woka nĩ ũrĩheagwo time nyingĩ ya kwaria na mbeca wongererwo, na ndakũiguĩra tha mũno ngĩkũria ciũria ti mũtugo Nona wakwa rĩu ona ũcio. ndũngĩgĩa mwĩrĩ. Haya, horera horera oro hau. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ egũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtheru na ũhoro wĩgiĩ cioro na mekorwo na mũtaaramu wĩtagwo Gerard. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na gũkũ gũtiumagwo.